Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya, kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah, nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩyo marakũrehera Eden Estate Konza, ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3, nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6, deposit ni ciringi 300,000. Ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe, nacio taito cie metha iguru. Aria na Barũthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, Taito Noginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Shama Records. We mambo ni mingi muda ndio mchache. Leo ni leo. Sema kesho ni kulongo. Ndĩrona woine. Ndĩrona ũguo. We ndieciragia no woine. Ndĩrona no tũkompiti na no ũnjige thĩ. Ũkũrũta tigĩra Queen. Queen Esther. Ukoza tigĩra Queen Esther. Wa Molenberg na ũngĩ. Veronica Kĩbuĩ. Tũgĩtigĩra mũndũ gwĩtwo Phyllis Kĩarie. Tũgĩtigĩra mũndũ gwĩtwo ona James Mandangeithĩria. James Nganga. Ona Pastor Garuya. Ona Pastor Garuya. Everything that today, we should know to go on the way. We, by the way, no, you were Magoro Makirehe, Kumenya. Yes. Ah, do you tell a guy? Oh, no more than you were. You were another movie me now. Eh? We, they go a mono, by the way. Nearly a good.
no rwega nete uraina ngai Hi twakirie Kenya mukau kare hahe guku ando ni ando mahende makogutha tiri bama magutha bako makithia mere ya wese saito matita uthugure kuri abo Hi ati hapo mmebana mafuta kidogo twashina tuguta we John Mugai tiko guruga atabarire no mwete gatuka tutu turi story umothe kura gumzo umuthi ri kuria story twarekia kuria gumzo thoi tukaria gidio riu that is it riu rikio twamba gucina tumaguta tucoke to make sure maundu mothe mesawa na kio turugagira white meat ri yes arore please amenye tu busy na mwinire undu ufatara red meat mwinire undu ufatara red meat koguo toima hatu ate uthi handu tuhumuke kabisa yes. Alois, how have you been? Mimi niko salama sana mimi. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ndiye na kauna kanini. Wanyona hao kona wega wa Ngai. Yes. That's good. Nina ni de sawa. Ngai ni amenyerere na kangitira. Na wega wake ukanyingihira makiria. Amen. Ndiari na kihoma wikio na andu ingi matina noti. Yes. Koguo ngiona ukigwa. By the way, sio raro mihango. Mareci no mihango. On hendi no na dance ri. Urageria kuigwa kana mwili we sawa. Ni tigukeria ni undu wa mahuri mahingu. Muhiherie. Ngaria gwika atia. Ndakigwa kaguru hau. We. Guku maguru guku. Ndaigwa kaundu. Ni ndamenyerire. Agatirika. Nduri we kuria woimite ri. Kudansi ni goma. Kudansi ni goma. Haza tigoma. Kudansi nona kinya we nyumba. No wekire rwimbo na wambie kudansi. No wiha kudansi kugure wira watiriri. Ali dance na njia ya kufanya nini? Ya kutomsifu Mwenyezi Mungu. Nikolo kuku. Ende kuoria. Dance igenye na nyamu ine cia Tanzania mwaki. Na ndona kinya andu gospel makigeria gucirehe. No ikarega baciririkana kuri ucionete riu jesi ko kigeithika muno ugithie Robert Kimani kuria China ariga greetings Farodhi na Maina wa Maryland na kutafuta WhatsApp. Robert Kimani sawa who was dancing in Farodhi dance like white people? Oh my goodness, ni dance agata white people ni makora rage ndo wake white people kile mekaga ri white people ri makoma ri left legged we tiga Ora guthuka kidance we. Bana guthukiriria athukiriria. Ora guthuka kidance. We. Akoragwo off key dance. Ni guthukiriria athukiriria. Dance ici ciothe wona igikobio Africa. Ngi mundu muiru. Ciko ciumanite na thungu. Cikoragwo ciumanite na thungu. Minister akuria ati nini wanitaja hapa Farodhi. Ndukigwa tire Finesta. Gugete riu murugire ucio ndangihota. Ucio ndangeithĩria. Ekuga atiriri. Mundu okata moves cia muthemba ucio ni no Finesta. Na kebethi juguna ari. Ari ari bethi juguna. No, na magi WW ati Mr. Maina niguo magucabagia mukuru niguo okuru there. Urete ku. Na producer turorere quality yo ratuhe tondu ihota ututanga. Kaboge tuheire ria ira. We have not read him. And you? Ati Gladys Makome kega white people hawajui kudance. Si nimekwambia. Okay fine. Ni mwenda kuwa dancing shembira na Africans. Ile hemu wewe to Queen Star akoro ogunu. Orogate troya ta mathai. Yuko to kwa okay. Nduhorere. Yeah. Ni moras keite kamulo wakiria ndangona goko. Anyway, no jire moya riri akwijivi goko etikai kabaini kuri Maina tondu Maina arathe rwimbo rwa gikamba wega uguo. Haiya. Good. The first positive comment. Alice Buyo yageithika ati kai muraguire jitinda gathogo. Kudance ni ngoma. Neturaguire kudance ni ngoma. Ona tigo gwicida kindu anyite rwimbo ine rau. Bas. Ndari kindu anyite rwimbo ine rau. General dash by the way. No kwa general dash. Sophie tu pasaiti thengio wera Regina David anu wambua ne juu ni mukenu anu wambua ndubani araigwa ginya rwimbo rure ruroiga koguo thengio muno makiria anu wambua we area
no kigeitheke muno makiria na rio kiethe maragitwirorera Niki Adu ne kurikana rika ura uduthagia Anyway Etagwo atiriri hingo ciothe ũngĩikarania na andũ ethĩ-rĩ ũguo nĩguo gũkorwo kũhana nĩwona wĩ mũkũrũ ũngĩikarania na andũ ethĩ wĩkoraga rĩu maũndũ-inĩ ta macio tau ndũgũbangĩte na ngĩrĩ mũkũrũ na wewe mwĩthĩ ĩni tiguo rĩu hau wewe mwĩthĩ baruthi biũ wĩthĩ wakwa nĩ ũronekana ũronekana na nĩ ũkorwo wakwa ndũrakĩonekana yes gakĩngĩcuma wega rĩ gĩaku nĩ braki gĩothe gĩaku gĩothe nĩ braki gĩaku gĩothe baruthi anyway so thank you so much na karibu sana muthenya wa Friday na Friday ono ngirora nginya ma TV-inĩ mothe na ma radio-inĩ rĩ iko ya kũiturura kwirekereria atire pressure na wothe gato kwirekereria tu goko studio tukiriangaga story uguo nigetha ngĩoka story nona commercial break tukamba tukaruthia tuingira rwimbo-inĩ tukaruthia ikaro hau no tukuingira rwimbo-inĩ eni nyimbo akire nyingi muno nĩ andũ maratwĩrorera nĩko ma gũthira ona gũkĩrĩ andũ ma Miss Kenya nĩ ũndũ wa ũguo ona kũrĩ mũndũ wokĩra ambia kũruthira harĩa rĩ kwĩ mũndũ wa Miss Kenya nĩ ũndũ wa ũguo alafu rwimbo nĩ rwimbo rũrainĩka koguo nawe ũkwĩroragĩra mũthĩ ikĩro nawe no kono wa dance ino wandu yothe yatha koguo karibuni sana furahi day na ngehoka mwithayo Queen Esther ya Magritte dancer only na kũrwo thigiuma thĩ ucio nĩ rĩrĩ ona harĩ dance ya dance angĩ makoragwo ho madanza na hakiri Mwana ikarete thĩ ũguo hakiri ciramuonithia ainĩte no aikarete thĩ ona uma harĩa rĩ cira na hakiri anamenya kwanza ekĩra nguo ta iria cia hĩndĩ ekĩra nguo ta cio hĩndĩ rĩu ũguo mwĩkĩrĩre wake nĩ ũrandifine nginya mũinĩre wake Gladys MC Comic Mr. Maina thank you etagwo Mark Comic eni na tũranjikana ũhiki nĩ mweri akorwo ndũĩ uga na ndigũkwĩra akorwo ndũĩ ũhiki nĩ warĩ ũndũ ũrĩa ũtoĩ rĩ uga ndũkũnjĩra aca magĩrĩirwo gũkorwo ũguo akorwo nĩ ũĩ uga ndikugĩra mĩtambo-inĩ ani njũĩ nĩ June cigana no wera kana ithano ngaria wera nĩ cigana eri ndũĩ Anyway, thank you so much. Na rĩ mũthenya wa furahi day tweciria tũke tuteretange tucirange na at least tukoragwo tũrĩ tũtige gũkorwo twĩciria tunyihie mĩaka nĩ ikĩhire mũno nĩ ndĩgĩte yeni ũrokĩra nĩ birthday ũrokĩra nĩ birthday rĩu thutha mĩhang'o mĩingĩ wiki ng'ima rĩ tweciria tũke tũrĩkĩrĩria haha na ngakĩhoka tondũ ningĩ rũciũ nĩ twacemania kũrĩa mĩtambo-inĩ bathĩ na mũthikagĩrĩrie radio ũrĩ presenter mwega mũno nĩ ha mũtamũĩ ndũrakĩbundithia gũtuĩka etagwo atĩa nĩ ogacia kana etagwo atĩa mũtabani etagwo atĩa host ndũrakĩbundithia kũrĩa Eden eni rĩu kũrĩa atĩ no ngũtigĩre cukuru na ũmenya kũrĩa rĩu nĩ kwega tondũ rĩu nĩ ũkũnyita bĩnda ũkambatia rwĩmbo ũgaikũrũkia ũkĩaragia kahora harĩa ciugo ciathira ũkongerera rwĩmbo andũ mageciria nĩ rwĩmbo ra enjoy ũrĩa kuuga no andũ makorwo studio mitwe yao ngai marathime atũtire ũtheka studio nyuma wĩ wiki na gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe no ngai nĩ mwĩhokeku otherwise uko sawa mimi niko sawa niko sina neno Mungu ni mwema niguo nĩ wĩrĩgĩte matũra marĩa maitũ niĩ ngoretwo gũkũ ũguo no rĩu rĩ mũciĩ mwega mũhoro producer nĩ arangire waya anyway aya kwĩna thĩna thĩ wothe wa internet nĩkĩo mathĩna maya marathiĩ no ira ndona noti kũrarĩ na ũndũ ũrathiaga na mbere by the way ona iyo nĩ njũĩ ndona notire kũrĩ ũndũ ũrathiaga na mbere
No rigani na ofisi kwa internet Kuuga ati diamenyire. Ni ndeme muthate Mbps yana atia. Esa muno eyo stable. Eyo stable. Isi ya 15 hada niko shita sina madina. That and above internet iko stable. Anyway, ndatigwaria but anyway kwina thina ucio thi othe. Ndigucia ni aspase ni thi othe. Ndeci muno ni Africa tondu he kimbokora twika chietega. Tondu internet iko imete ku. Okay, fine. Do exactly haria yumite only you gerete thi wa iria kimbo icio. Okay. Kimbo icio tuhuthagira gukinyiria internet guku cigerete thi wa iria. Ona gitumi kio Kenya gia kugera thi wa iria gucia ndo itikigera riera-ini. Itigikirita thitima iciko ikiritio makiria. Ma 3 phase maya makiria. Manene. No ndui umenye iria mai mo maigukira thi nyumu. O patire nene ni iria. Ni iria. Rĩu menye iria-inĩ rĩ ndigũthiĩ tabara ũrĩa no ibara ĩgĩthiago mathiũgonyi no rĩkĩre straight no ta ũrĩa ageririo atĩa nathi gũkĩra andũ gũkũ mathomete makohĩgĩra thĩinĩ wa maũndũ macio ihĩtie hona gũthoma ũrĩa wigaga makaga nginya ndaraca iria-inĩ na handũ athiĩte harĩa gũkoroga harĩa no ta imagine we watuo engineer wĩrũgere nathi no kũgera tondũ rĩrĩ ngĩtuo engineer rĩ nĩ kuga nĩ nginyĩte gĩkĩro kĩu ndona kuiba njiri kuria kiamba kuroria mai ya drama kaendo mburero gatoro ndira imagine riu yo ngikwa handu mai-ini ndino ryo kuona kwa hiyo ndimo gore ngari ciena sunroof ungiona gwa guka muno ngari ta napata mai-ri maragura ngari na ndaikeno maratiga ngari muci magazine matatu niki indi igoti nako ndukora kunihira utige ngari muci ndina matatu yes tia kundikani maundu macio ndienda gwiciria horo wa maundu mena ruo no ni tukumbiriri ti kumene ngari tukwendia tutigia imwe ya guthi mugunda ona wathorogire atiriri wathorogire undu umwe akorwo kore kore gutigana ngari tutigia imwe ya guthi mugunda ngari ni ciacokia riri wacio ngari ciacokia riri wacio ya kore matigana ngari ciacokia riri wacio anyway no ko empower matatu atiro ndo naguo mugatorogera tax nigetha andu batige kure muno mara wa diabetes muno tini ndauga umweshimwa wako uri mo uri ndio ni TikTok awira mugatorogera igoti nigetha andu batige kuria mara wa diabetes ni aramenya maundu tundu muonaga TikTok ni aramenya uko kunya aramenya weta uri mugatari umuthi riu ni miaka yakwa ti ya mugatari ya andu mana ngwaci tukarwa diabetes ni miaka nginya ndio guaya miaka maundu macio ma mweshimua ucio ri ndienda kuri horo wa nyamu uyo muno no umane ati andu a menja wa bururi mamenye bururi witu ti gutheke mutuhoere tuhoere ibiu no binya ni mamenye kore ko magotiro ithi nitoro na ndu mugeni baide ni sawa no riri mabururi maria maramarenga ni mabururi makurite riu haya o matuhoere that's a prayer request ukora matuhoere atia maturirikane muno tondu ugatiriri turirikane imuno na magoti maturarengu asa turirikane muno tondu kuti guikaru wega tondu he handu enda kwirite kejiguithia ihi ngai aria ndo igukagwo muthamaki thiro gunu handu we wahingicire eure macio mothe incio thiri kugatiriri tatu yo mĩrĩ mĩaka 10 mĩingĩ tututigitie nana ni wahingicire be ile mundu uma hau nja wethikiririo kaigua ta imurwaru tongi taxi wakija hau ako ni mwanya na muthikiri bara ri mutikanduire he muthikiri ndagurite njikage mazoezi ndio na thaisi wati mazoezi yuka oyo kapatara guo lazima sasa tondu reke inde mwire ngai woi in fact yona kahoigi kara kuta kwanza sete ndio kwina barabara cia mithikiri by the way ndio kwina barabara cia riders na kiri thigithia gaidi na baidikiri mundu yake in fact mekira express biri ni wetekerie bara mithikiri twakirira kwakiri henya haha na turoingira kuta kwanza sete thini kwina barabara cia mithikiri ri riu andu matire tu ni ngari utari mariuga mundu enda go keep fit
no ni wamenya ni ngari ni itigotiria ngari tarata kuria no guko ugitia wa mwithikiri ugiyuko na ni forward wa ko guko kwanyu ukumikaraga ni ndikara guku sawa nitwe ni amea guku no ndikukiaria muno iriwe umani ati ti kuhuthu andu Ngai muturirikane muno na kungihotekeka magatuhoyagira muthenya na mungihota na muta. By the way, let me tell you, this is serious. Haria bururi witu uroretereke ngwire you see he formula turageria kuhuthira cia kundu ta Malaysia na Singapore eria tufa turi haraya koguo muturirikane muno tondu ndungigutha kiria ndungithikorokia muberethi uria ukuhea mai ni ndungithikorokia muberethi uria ukuhea mai no Ngai no mwihokeku riu kwenda nyundo mundu ucio mothe mathi na mbere ri wicirio uria hindi mu ugikuwa wi muteteri wa andu asa kundu kuu nitha kwa ngoma ugathii ugathondeka mawatho kundu kuu ona muthu ingituika muheshimiwa nyingire kuu ungihana tao ngurie Mohamed Ali ri tondu atura guku na cietagwo ndu jicho pevu na ndu ri athire ku athecirwo cindano ona ni no ko mundu riu ndiko ndohoro wakuoni by the way ndukanahenio ni mundu ati ni nguthie nduike mwega ku niki guthia na mbere mugathura mundu mwone tugathi kumutetera guku makoti Raici. akuragathia kahore alafu umenye abunge aitu ri ndiko kwathira kiugo giki no ni mari gathina ni mari kanyama ni niki amenya ndarenda muigua woni wake ni gukirakiraga mukauka kirire kumbe ni amenda ngiaria tondu ariaria uhoro wa nyamu irio ni njega ni mutikamuhukura aingiao ni first time le meto first time MPs na ndio nyaku ndio kwa monetization ako ndio tamu yake tamu ya mbere wetulia wero le muthako githako kuri mekiriragia tu ni aramenya aria ni ekurio ni journalist agwete aria uhoro wa nyamu ino ekuga atia akona kabakirite koguo wona mubunge waku akirite no ni ndikira ni ngithi kufarutira ke ngwe ni zuri no kuceje kuceje thikararia ni ndikira ugetwo urio bona waina ndiraigua guku no we uragamba ukiugaga ati nyamu ino ti njega Yesu aona no kiuma hau ugiwa he nyamu ni njega ye ndoitu ukahetokia ukagira undu ko ni muhetokia ko ndiathomire tindu nyamu turasukumiro tumehetokia rathi Tondũ wĩite ndiathomire wega nyamu wega ni mathomire wĩite andũ acio koguo ri no wega mugituririkana muno ndoiga guo tondu ni njui kwina andu mehatikaini kuri andu maragiika muno ni undu wa maundu maya maingi marathi mekiritwo na rimwe wagikora nginya mawira macio kuona nigetha urihe magoti macio gutiri koguo kwina ukia munene na waya kwiheria ona makiruga batariri nduma etumanaga uithii gukia okay well niguo kana version ingi ya gwikira hinya na tu maandiko maya no mo twahuthirire haria ri no wega kugeria kamathoma na ugi no tumana gugikia no gugikia God yo naki hanita ugwezi no wega tugerie kungungua na turore haha no Ngai iguire tha mwana ndagia na kule mayani mwana zeru ndo thura maina yes niko zeko chambia gukari mtetezi nikabutetera muno ni bethi ni ndendete siasa muno Petro gasho ke 50 no Petro dizo 45 ona hega clip ndio ni gakiuga atiriri kana kireta ni mundu umwe uri hau akiuga ati ruago kuma tima motho muna ngame heria maingi mamu ni ngeheria completely hari ugakena ndo ni ukirwa ati athikeni ndamenya rurera mwananchi ukogera magoti rogo ni una ndaingira geria mamothe na ni kendi mwire kwina ruo let me tell no ndimwe tutiaragia twaragia twihithite ona thaici mutiratuigua no reke ndimwire makasiriko maria mena guku ground tugiru tia ndumena hari muru no makasiriko ndio no masikari mara na hari muru hena rimuru 3 hena ndu marakeria marakara maoku we kuku hana ona ndiui ona he orari atendi aroka citizen urarauga ni ndirathi ucio ni thimo rahu ndiugite ni nguthie ni nyu mutaranyita ya mutinyitaga wega andu a media ni muri gathina mumenyerete ko biscuit rira bangite ya mbere ya keri no ino ndinenda gubanga tondu ndinaigua njenda
Ana mundu ngiamuria mbere abangite hindi ya Kenyatta wariku. No ni baro thiri. Hello no mwe. Kirei Ni ndo tuka compromise na besha. Umuthi ona ingeciria no njenjie career nyige thini wa siasa. Gomaki. I will be very much pleased. Gomaki akiuri. Gwire ndu mwe. Nema ndikurega no uge okuo. No tamaka ungethi ucenjie na tikwenda ti mundu wenda gucenjia. Njugaga atiriri, utoreigua watu wathiaga kwa wikare otaori. Uguo no guthiaga ku. Uthia we mundu mwega, muhonoku, uraigua Ngai. Wakinya kugarigu niki utaraigua Ngai. Riu ni no njenjie. Uguo uraigua ukiria rais nduraigua Ngai ri. Mundu maria wikite ri. Niki utaramuigua. Ni anga no ngithi kuga test kana no njenjie. Igikonde wewe nduri wakuona mheshimiwa akaria mbeca ciaku after kuria mbeca ciaku ari hendu akwaragiria ta kibesti aingira ri ona ndacoka kumenya ni makombe busy agwetagirwa akarigwo atiri ni kumuonanite makombe busy ati ndata twarera ni irio nawe ikugeria geria kuririkana no noguo wihokeku wao na mbeca icio uthiragirwo hau ema ino ndigite giteine ukahora thimu ugakora ni barothi tutingikona na ngakure terere barothi wa baroni uriko eci ya uruga ambassador acha uruga studio iriko ko mwana kioria uri no ukayore niko kuhura ndi handu mucemania-ini ni mreke kwiri ai ndienda uko ndi murata wa politician he mundu ekire campaign sometimes back 2012 ingiamhurire thimu njira atiriri amioyaga ihenya akajuria atiriri wiko toka handa keji ngarigwo kari ni gwetereire madathie gabango na toni ndari aranjire na njikia ngirigire ngarigwo ngire kingwenda etucio takurogwo ni tatigwira taki guthiro kira ndo atiriri ona nyuma hatu na mheshimiwa ona mheshimiwa ahura ona kana mheshimiwa ida by the way ana tikari atwa na mheshimiwa ngaki karoho maikagirio gatari kega karoho ndungimenya tagatu na koguo nie ngikaigwa no wathie kou ni we expect no kuherera ngagwerera atire barothi ni ndingenda siasa ni ngoma ai okay ndigigerie kuoi no siasa ri tareke kwire nona nyamu ino tha ici metha iguru finance bill ino igutiga ya gayukania andu ningi ihane wengi umenye ingikira kuo hindi ya players breakfast ikiuga tuna media ta uhoro thutha TV igokega broadcast andu othe makona ngakona ku comedy producers kamera moja pale ina pale sasa digeda reke gwikare let me tell you siasa ni ile ndarorire tandå arori ucio ukoragwo arũgamĩire kamĩtĩ ĩyo ndigana na nyamũ ĩyo ĩ harĩ ndũĩ nĩ proposal atetera nakuo ndũĩ nĩ proposal orio kĩũria ndũĩ nĩ proposal ndũĩrĩia nĩ kũrio ũrĩa kuga nĩ tũgwĩka ũgona public participation rĩu ndio mahojaga wenye hojagwo ni dime okay fine ndiĩ ndamenya exactly criteria ĩrĩa ĩhũthagĩrwo ndurakinya rĩu guka gukigirwo ngakirigwo titira vo itakinyite nĩ tondũ wahata gũkorwo gũtirĩ mũndũ ũkũĩ ti kũmenya acio mwagio nĩ gwĩrwo ũkahana wathiĩ harĩa warie ta mũndũ wĩna kĩrĩa kĩega anyway ithuĩ tũreke twendie mĩgũnda reke tũtungatĩre andũ a Ngai reke tũtũmakene wa siasa icio ndingĩenda reke tũmwegekete na maũndũ mega kĩrĩa Ngai atũhe tũkarĩ na ciana citũ na family citũ tũkaiganĩra tarĩu kuma rĩrĩa maciarirwo rĩ ũraigua atĩ mũgate mũgate yani ciana iria iraciarwo itikaenjoy reke no mũgate ũrataxwo nĩ kĩrĩa nĩ thirikari nĩ ĩreciria ũhoro wa mũrĩia wa kawaida ũhoro wa diabetes tũtikwenda ũguo by the way that is the reason ĩrĩa araheanire oretio naguo mũgate mwa tax niki augire turecanire kile mathabu nerona migate no nira cause a lot of diabetes we might go discourage to kuria migate esa wasi ngende wera ando itokago mwathire nja wa bururi guku nguire andu maragia ta amenyo gutwaria hano ona thimu yaku yahurwo ona yandikite ritwa ringi haho ngorigo eumaku ni itake makaga halo atumuraogea jua nini tuge studio ai tungikira rwimbo tũthiĩ gũthũngũtha irombĩcoka rĩara-inĩ na rwĩmbo tikimenya ũrĩa gwathiĩ
Anyway, tutigukenda ukihingirwo ri arai. But on a serious note, ndwira ithu tugoka kuria ciuria. Turi rai iyo irorio ciuria. Koguo no ega kuga ti hega we. No ina guku ground ni ithu twikuo. Ground ni ithu twikuo. Ini. Na ndariki kumenya na kuma boya pe ni uko batana ku uguo. Iyo ti ground. Niki. Wa kuma moya venue. Ukira ni uguthie nginya rirwi. Kwa bata uguo ti ground. Ground ina ukienda. Ni moki na ukienda. Tumere ti guthaka. Tukagona hanini. Good. Laure. Yes. Tukiryo ko turi ga kainya tumenyereire. Kaithe tuitherie citu. Ithe ka tuitherie citu. Yes. Na tondu na matigaturia ciuria makihatukia no makahatukia ri. Tutigane. Nĩ tana athira mugoka no tukamuthuga. Iyo ti na rwigi. Ima tuhendereria ba. Mugoka no tukamuthuga ithui. Anyway. Ona mundu kete kwa no ke twaragie tene. Ari gutwe tu haturi yo kia ri ni megwitikia. Matutu oi ke muga mukehingica ringirie. Meria mucio tatu. Ni ndimenya gora guthiaga. Mutu karehwo nginya 50. Na fatu 25 na. Ndakora ukaigua fatu yagwa na ciringi 25 ukarigo nginya kuruga atiriri no ndaingira wira mundu tare wira urithie ganduka ria kwi nawe ugetie mutu wa ngima na iria na maguta thika-ini kariha no waturogire na mundu tare wira kayo ngithatu no waturogire na mimi nyomo kuruga kama nani angeingia tungepata 6,000 sasa ona vile mlifanya tungepata 6,000 sasa. Gai ndomenya muteteri witu turenda thie kure East Africa kiri Africa agathane Africa yothe. Hapana, acha kae hapa. Acha kuja tuandamane. Ya Kenya ndio baregete nake. Kenya. Ulimuri ukoragwo uyu bururi reke kwire. Ati nithu turarega nake. Ni gathoma mandiko haria ukona mandiko ria mandiko ruthingo-ini. Ukamenya haha ri. Mene tekeri. No njae gukinya. Kugandu maranjira ndigathini. Arĩa baroiga ndi wao. Ni muteteri wa jeshi. Ni muteteri wa jeshi. Maruga ndathi guru guthuka makiria. Na niĩ ndirona ta nguthie ni. Gai. Yaani unaona siasa iko hana ni. You have to be very smart. Ta comedy yani kama comedy. Tuona tukuhota no kuiga ni jeshi ya Kenya irarega nani. Irahoya utuku na muthenya. Muno. Andu a Kenya mararega nani. Na mbona ũrathiĩ kũkerwo atĩrĩrĩ wĩthiĩ ĩnĩ getha ũgĩthiĩ tha thimĩrwo kona rĩera tirĩ thaka ũkuma jeshi ya Kenya mũtitige kũhoya nĩreke ngwĩre gũkũ bũrũri-inĩ gwĩ maũndũ maingĩ no nĩ tũkamwĩra maũndũ maya matimũkinyagĩra na rĩngĩ mathaa ma kwĩrorera news makorwo me manini hihi nĩ ũndũ wa mĩhang'o yanyu na news icio ũkaga mwĩtoro nĩ ũndũ wa difference ya mathaa. Ndagĩka no gũtuĩka ũngĩo chance ya gũtuĩka nominated MCA, MP, Senator, Governor, maybe from the highest office. Well, nomination ti njũru tondũ thuurĩtwo no thĩna nĩ ũmwe ingĩenda gĩtĩ kĩrahutania na CS kana CS with reasons. Itĩ ici ingĩ-rĩ gũtirĩ mũndũ ũkaroka gwaku. Gũtirĩ mũndũ ũkaroka gwakwa, that is number 1. Na number 2 hindi wandikitwo nĩ thirikari ti raia kwandikite no mieta tamu yaku no iguthira no riu nie ngona ndingĩkĩenda kũu mũno ngwĩciria ingĩenda kũnominĩtwo kũruta kwa Red Cross ndona kũndũ kwa hutĩna disaster management reke njikio kũndũ mani itageka ũrĩa itendaga nĩ mawĩra maingĩ by the way mahetũkĩte no ngageria tu kũma-avoid o tu ndigathiĩ kũhĩtia. Ni nani kitua CS kana CS wa trade ri. Je wikuri ya tu biashara ogo. No mu biashara. Ogo. Ni ya biashara ogo. Ni agadigi ni reke ngwire. Ngai andeithie muno tone he ndenda gutuika muteti. No ndethi mangĩona we no nĩ ũndũ wa ku-interact na by the way ũngĩ-interact nao nĩ iguaga kwenda gũkora he kĩũndũ maithĩrĩria mũndũ gũkora no wendie nginya mũgũnda ũngĩtuĩka na rĩrĩa mũthenya mwatuma na mheshimiwa haha ũguo Daf KG gũtirĩ ũndũ twaria no tuma nake thikĩrĩria gũthiaga atĩrĩrĩ wagĩa ndũgũ na mũteti-rĩ no wendie mũgũnda nĩgetha nawe ũkarwo mahĩndĩ ĩyo ĩngĩ na kumania na hau mũndũ wothe akũhũra thuga mũndũ akũria ugatuma na mheshimiwa-ĩ ndetwo nĩ mheshimiwa-ĩ tũrarĩ na mheshimiwa-ĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ waragia rĩu we waragia nĩ tuirĩkũ waragia nĩ tũicio rĩu niĩ ndingĩenda mũno ke njithĩrie marĩa ke ndĩikarie tu hote marĩa ndĩrahota tondũ nĩ bũrũri ũgĩkũra
Yes, anyway, ithuĩ tũthiĩ na ũru, ithuĩ reke tũithĩrie cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Eden. Rĩu rĩ, Eden wega nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũroka gũgũteithia. Yes. Wĩgwatĩre kĩndũ kũrĩa Eden. Nĩgetha ciacona ikĩhũrwo rĩ. Wega ũgaciguĩra kameme-inĩ. No tareke ngwĩre andũ acio nĩ ogĩ mũno. No macokaga gũthiĩ ũkoraga gũkũ tũrendia rĩ, ũkoraga mena mĩng'ũndũ nene mũno kũu. Ona tarĩu acio tũrĩgendia nao kũu thondetio igana ũna rĩ. Akĩrĩ o. They are very wise. Yes. Wathiĩ kũgũta marindi ũgakora moete maĩka ma mĩgũnda. Ona makiri. Yes. Na makirĩtio. Koguo hinya wa kũnegena umanaga na investment ĩrĩa nayo. Umanaga na mũhuko. Nĩaremenya. Tondũ nĩamenyaga he ũmwe ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ciĩ no nyende kuma gũkũ ngatuĩka atĩ nĩndaharire. Ngĩonete ma MP maharĩte. Former MPs. Yani arefundithia na arĩa mana. Koguo arathiĩ kũrĩa gwĩbanga. In fact ya andũ aingĩ tũthuraga mathiaga gwĩbanga. Wambe ambe acokie hathara ya campaign, acoke athiĩ bange. Na rĩu barũthi tondũ nĩũrathũkũma wega na Kenya kũrathimenya ndathimĩte. Na kũrĩa andũ mathiaga gwetha wĩra rĩ. No thiĩ ũgetha wĩra serious ta rĩu wĩra ũcio rĩu. In fact it's stress. Imagine wĩra wothe rĩtwa rĩaku thondekete na mĩmeke yothe. Waingĩra kũrĩa tu ambe uga atĩ ndangĩteithĩria mũndũ. Tiga toguo immediately waingĩra rĩ. Competitor waku woga tu nĩ ũrarũgama tondũ nĩ ndĩ arũgama. Competitor waku maũndũ marĩa akũigagĩrĩra. Mbere time ĩrĩa andũ tiguo ũhakĩtwo ndoro. Ũthikagĩrĩrio kaigua kana nowe mararia ũhoro waku. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe TV-inĩ andũ marũgamaga gavana handũ kaunti fulani. Me TV-inĩ makĩaria rĩ. Ũmwe kũrĩa mũndũ mwenzake onathirũka na gĩtũkũra mathoka kimwe atĩrĩrĩ. Terandũro Kobera Foundation nĩ kĩĩ kĩu. Athirũka na gĩtũkũra. Andũ macago thikũ ngugure. Maũndũ moru ma siasa. Na ũngĩ, na no kũrĩa kumũraga njũ ya kĩanda. Arũgamaga MCA. MCA ũyũ ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, na oka gũkũ mũmwĩre ambe amwĩre ahikĩtie au. To ũcio ndarĩ mũtumia no nĩahikanĩtie. Ala. Ũrĩa ũngĩ nake kĩrũma kĩng'ang'a-inĩ. Akiuga niĩ marahe opponent wakwa mbeca nĩgetha ahote. Nĩ mahũthĩre system ciothe, nĩ mahũthĩre mbeca o ciothe. Niĩ ndĩ na Ngai. Tondũ itarĩ mũting'oe ĩhuragwo ngi nĩ Ngai. Aya magĩthi makĩrenga makiuga atĩrĩrĩ tũretirwo ngi. Itarĩ mũting'oe ĩhuragwo ngi nĩ Ngai. Magĩthi makĩrenga nyamũ kau ũguo, magĩthi makĩra andũ atĩrĩrĩ tũrumĩtwo ĩ. Tondũ ithuĩ twĩ ngi. Tũrũmagĩra ng'ombe ithi. Amwĩire ũguo. Rĩu niĩ maũndũ macio ma maciaca ndingĩmenda anyway. But all the same, nĩ mũndũ akĩruta ũrĩa agĩitheria. Ũrĩa mũndũ aramenya arute guo. Kĩndũ tũikare mahinda maya tũrutaga. No tũcokegeria Ngai ngatho tondũ ndũgũ ĩno itũ na inyuĩ rĩ yoimire mahinda-inĩ maya tũrutaga. Akĩrĩ guo? Na gũtirĩ kĩndũ kĩu ũtaiguĩte nĩ twaingĩra kũu wambe kũgĩa na wasiwasi. Uga wĩna wasiwasi mena naingĩria siasa. Rĩu rĩ. Na nĩkĩ tũmaga rĩrĩ? Tarĩu nona kinya kanitha-inĩ ũngĩthuga nyorarũgama hakuhĩ ũingatwo. Niĩ ndimenyaga andũ acio mekĩrwo kĩu. Na kũrũgama ũmenye gĩtĩrĩ siasa ti irigo by the way. Ti irigo. No atĩrĩ wĩ mũhunjia ndũngĩrũgama wĩngĩ na ndũngĩ. Ona mũhunjia ngĩo nĩ arũgama. Ũguo andũ mambia kuma kanitha. Mambia kuma kanitha. Matirakwĩhoka rĩngĩ. Kũrũgama ũngĩhana tũrĩa na kũ attempt atĩ siasa wona andũ mambia tarĩ kwĩhera marehera ũguo. Trust nĩ kũra yũraga. Na andũ ũrathiĩ kũmatetera. Rĩu he mũrata ũratũhenirie handũ na my friend yũgĩra nĩ njũra ũkonererwo. Kũna kũ nĩ njũragio. Ona mbuge ĩno kũna hunjia arĩa athomu. Arĩa maramenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Arĩa matangĩtuĩka corrupted. Arĩa marĩrũgamaga na kĩhoto na ũma. No rĩu inyuĩ acio tio marauga akorwo ũikare kanitha-inĩ rĩu mũgagĩcagũra rĩrĩ. No mĩhuhi. Yes. Mũndũ akaigĩra akauga niĩ mbeca ciakwa cia nyingĩ. Na nĩkĩo kiuga trust na mwana siasa itingĩtwarana. Nĩkĩo mũhunjia ũngĩona nĩ ũkũrũgama no trust yũraga. Andũ matigagwo trust. Niĩ na njĩraga andũ atĩrĩrĩ. Always be honest. Unless you want to become a politician. Andũ ũguo Facebook. Always be honest unless you want to become a politician. Who is that honest? Nĩ kũrĩ politician honest? Nĩ kũrĩ. Gũtirĩ. Andũ acio me maheni mecama. Rĩu thiĩte gũcerera mũrata wakwa na haha kĩrĩrĩ icio Lavington rĩ. Ũguo tũikarĩte rĩ. Ũrĩa wanjĩtaga ndabu kĩnji rĩ. Koko ingĩra. Haiya.
Kawe goko. Akijo idakuonete ku. Haiya. Ithuĩ bakũrĩa gwitũ Kĩnyona. Haiya. Na wewe ũnjarie. Nĩwonire wĩra? Twarĩ na rĩrĩ. Twarĩ na andũ akwa a Cool Palace na ndereba. Rĩu rĩ niĩ nĩ boss yao. No maraigua nĩ wĩra ndambia gwetherwo. Ai. Anjĩra atĩrĩrĩ. Nyina ũrĩa nĩ twethere mũthuri ũyũ wĩra. Ndarĩ ona wĩra. Rĩu mwana gahinyĩrĩrĩkĩte. Nĩgũkorwo ũgekagira thuti ũgĩthiĩ kũndũ kũmwe. Ndariga gwatirĩrĩ kuuga atĩa. Akanjia atĩ tũngĩkĩhũrĩra ũrĩa no ũĩ kũrĩ kũmacaria. Mũreka atĩrĩrĩ thikĩrĩria ngwĩre rĩngĩ. Mũreka ũcio nĩtagwo ngia atĩrĩrĩ. Ũhũrĩra mũndũ kũmwĩra haro. Hebu kimbia hiyo ofisi ya HR umwambie tunataka kufanya recruitment ya watu 100. Akaona akahigwa atĩrĩrĩ. Rĩu ũpolitician ũrĩa mĩinde wake ndahotanire. Akĩrĩ mũtumia ũcio atĩrĩ nũ ũĩ kwa macaria. Kainoro. Ũgathorera kũ. Heo wĩra tondũ rĩu rĩ kũringana na ũrĩa nyona mũndũ wĩna mathĩna eko. No igua nĩ ngĩra atĩ nĩ thamiri yake atũra mũcirithagia. Asa. Akorwo ũguo nĩ mathĩna marĩa mena mũndũ ũyũ. Uno. Tete mũteithia. Ndio ũtũma CV. Ũmetheka atĩrĩrĩ. Currently CEO Faida ya TV. Mũtũmĩre CV. No thire gĩgĩtuo CEO ũngĩ. Anyway. No nake we mwenyewe ndakĩrĩ wĩra rĩu ũkĩrigwo atĩrĩrĩ. Anyway, Ngai nĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩ ũtigane na andũ acio tondũ andũ acio nĩo gĩkithia o. Nona mĩtambo-inĩ. Andũ arĩa mendete siasa-inĩ. Tamarore. Kumbe mwendete siasa nĩ mũthikagĩrĩria siasa kidogo. Nĩmarũmagĩrĩra. Ndio kuna mwacothagĩra tũmĩena hau ũguo mũthikagĩrĩrie. Atĩrĩrĩ magĩikagia kura me diaspora. Kĩrĩa metagwo andũ diaspora nĩ marĩ ceceni cia gũikĩria kura. Rĩu nĩ maikirie kura rĩu aya. Yeni. Atĩrĩrĩ. Nona tũgĩtukane nĩ siasa tũrũka kwaria haha. Mangĩcangĩra ĩ. Ũrakĩona mangĩcangĩra. Tũngĩakia nginya raini cia thimũ igua yaku Inesta araria ndagĩka 30. Yes. Anyway, nĩ tũrĩgeria gũ-sponsor ũmwe wa arata aitũ hihi tuone kana no aingĩre. By the way. Tũcoke tũmũhe experience kana nĩ agatwaragĩria. Na mũgerie na niĩ muone kana. Rĩu mũndũ atwĩkagĩra campaign rĩ. Nĩ agĩtuagĩra thimũ. Ona nĩ atwĩte namba ya kerĩ. Njui kana ũguo. He namba twahetwo arĩa 0711. No atwĩkagĩra mathioya. Ndangĩoya. No niĩ rĩ. Kwanja APR njũru. No niĩ no ngo ndĩna a difference andũ acio thĩ. We nĩ ũndũ wa gũikara Kagundo Road rĩ. Nĩ interacting. Yuni hana Waititũ. By the way Waititũ nĩ ikara Kagundo Road mũno. Guo na Sonko Embakasi. Polisi ukakoya mahiga. Ngwĩciria rĩu kaũndũ kau nĩ gatũmĩte ingĩrane na raia mũno no ingĩra kũrĩa rĩ. Tondũ nĩguo gũkorania na rĩrĩ. Ũgathiĩ ũikara ofici gũthoma mathĩna marĩa me ofici. Sasa tondũ company ya mũndũ arũmaga bana atĩrĩrĩ. Ata was surprise kuona atĩ gũkũ ũndũ maana nĩ bataha bado na funda. Andũ makũ haya ndujui. Na nĩ hĩndĩ twarĩkia. Haya ndũĩ. Na kũrika na mbĩtie tũpiara twakũingĩra matatũ-inĩ tĩrĩ mararĩhia. No amaka mũno kuona kũndũ maĩ mararaha. Kuona kũndũ maĩ mara block akarigwo hau no gautuĩka gavana wa kũndũ kũu. Anyway niĩ baruti kĩenda kũrũgama niĩ na family yakwa kura citu ciothe cio kwenda cikare tiga kura ona mũtikanahe mbeca cia kũni support atĩ ndũgame tondũ hau no niĩ ngathirĩra nĩ wamba point waingĩra gĩtĩ-inĩ kĩu ndereba mũborithi haha ukimwena uyu na reha thutha ukomoka iguru murango ya hĩndĩ ĩyo thia ndĩ wike kama ũthiĩ ndĩ wike hĩndĩ ĩyo nĩguo wamba ikuona ndũrĩ na security njiganu rĩu ũngĩtuĩka ũguo kwa bunda ndũngĩkaingĩra tiga ta kwa bunda ndũngĩkaingĩra tiga ta kwa bunda security ũrĩonaga nginya ũcio ũmwe ndarakũigana mũborithi ũkera thirikari ĩkuongerere nĩ ũrabuatwo niĩ ndingĩenda ũndũ ta wacio thi tazikae rĩu rĩ tareke ithuĩ twendie mĩgũnda ĩ tondũ ũcio nĩguo ĩyo nĩyo calling bethe wĩrĩ mĩgũnda witũ rĩ o mũndũ nĩ call yake nona nginya matũrorera
no ko hari mundu anareria kuruga makari ngathi agithio thogoco na ku yani ona hena ake mutumia murata witu huragira wagiragia guku kayore na ninjue ni umui ndikwirete gwatia ntwarangagia nake arugamaga MCA area no ndika hajirie MCA kana Kajura I think so back in 2006 maybe ne Kajura ucio ni Kajura koguo makirio haha ingi na ndio Makajura maingĩ no macokire gwetha ite cia MCA koguo andu me haha magitua kwiario nge makamu na maburatha mao na ma sisters anyway rĩu rĩ yes no amenya kuria konza turorete Kuuga Uhoro na njira huthu ni kuga atiri twerekeire kumwira kwa hii yes twerekeire kumwira kwa hii ni kwa hii ya Kuuga tondu na konza ona ende ni ngithira yes ithu twi members that is it yes in fact ne gukwira turoreta gukwira ne gwathira no ithu turi okuo iyo ngira ndu tingiuma tuthia kung'ete turaikia ritho nyona riri ta ngarigiriria na kinyumba ta mara tona Malaysia kule the ground floor first second third day the parking fourth restaurant ugathi uguo na nyumba cia kupara mukawa na kuiguru uguo nyona takariria na kuhi na tondu area ni area primary apartments serious apartments actually he mundu tokwaria nake ndamwira atiri ndingĩba ku advise mũndũ athiaga ke nyũmba ya gũikara hau ona noguo ndakondera ũngĩ oro rĩu he mũndũ ndakondera ona nĩ ngũmwĩtaga ndamwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndingĩba ku advise wambe wĩcirie ũhoro wa nyũmba ya gũikara unless wake ũkĩmenyaga hihi thutha mũtheri-rĩ no konyũga agĩciria ũmĩeherie no ndagĩka ĩno mbĩte wĩcirie ũhoro wa nyũmba ya gũikara tondũ kĩrĩa tũrendia rĩ nĩ kĩndũ nĩ tondũ atwendeire rĩrĩ kũrĩa Kisajuani niĩ ndamĩrire ngĩmera please haha mbete gwĩciria ũhoro wa nyũmba ya gũikara tondu wahota gwĩkora wĩ gatagatĩ ka ma buildings no mũthĩ ũguo nĩguo kũrĩ koguo rĩ nĩ twendagia kũndũ kũngĩ na tũkamwĩra gũkũ no wake mũciĩ mwega bungalow wa mansionette but for this one and estate haha botigane naho nona harĩa ũgũraga ũkaiga na nĩũramenya mbeca iria harathondeka haha rĩu nĩ taho tondu gũkorwo twĩ rũgiri-inĩ ti kaũndũ andũ maguo nĩ kuoya ta na itherũ nona gukorwo twi rugiri-inĩ tu rwa Konza City tika undu mundu aguo ni kuoya na itherũ ona he mundu rahira ndia njira atiri maina murauga biu taito icio tayari koguo ingĩrĩkia kũrĩha taito didi yakwa rĩ ĩũkĩrĩtio nĩ rĩakwa rĩ no ndĩmĩnjokie bengi ndiramwĩra yes ona noguo mundu ũngĩakorwo anjũria ũcio nyuma kwaria oiga taito icio nĩ nyumu ciothe yes ngĩmwĩra tuokire nacio rĩera-inĩ ciothe na cikĩhoerwo individual title yes cia mburoti icio ciothe na ikĩhoerwo by the way rĩ nuona na mundu ũngĩenda kũmĩona ndũ request uge ndũmĩra ya plot namba cigana ona ũtũmĩrwo na mbe na thimũ na wone exactly ikĩrĩ tayari no niĩ nĩ ndĩraigua tha waigua tha tondũ rĩrĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na harĩ o mũndũ by the way arĩ o hau agĩciria rĩu marĩ rĩu nĩ ũndũ ũramakia barothi rĩ mũndũ ũigithĩtie plot ndarĩhĩte ucio nĩwe twenda kwarĩria ng'ombe ĩrĩ kũrĩa yahuna rĩ yakomaikaga atĩa gucokia ithagumia rĩu umenye ithagumia rĩngĩcokio wendeni rĩ rĩrĩa mũndũ ũtarĩhĩire kĩndũ mũndũ ũigithĩtie na ndaigĩrĩire kĩndũ twĩ harĩ we nĩ wakinyĩrĩrwo no umafikiwa ona mere ũguo nĩguo kũrĩ mũndũ ũigithĩtie na actually ti andũ aingĩ ti andũ aingĩ by the si watu wengi tũrakiumira tũke countdown-inĩ ya kĩrĩa twĩ countdown-inĩ ya below 10 mundu wigithĩtie na nĩ ũcio hiwe below 10 hau na ndaigĩrĩire deposit umefikiwa ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria rĩ ũhũre thimũ ya barothi ya 0798 haha 008 kana ya 0720 203721 wabe betie mapu by the time thikĩrĩria no ye he mundu agũire tena ũrĩa twambagĩrĩria ũngĩenda kũmenya the progress rĩ ya harĩa tũrĩ rĩ du request kinya mapu no request wone harĩa tũkinyĩte ona no tũmĩre mũrata waku ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ si nilikwambia sasa angalia andũ no marathiĩ na mbere makĩrĩhaga kũrĩha nĩ marĩhe no rĩrĩ niĩ heno ndĩraiguĩra tha atĩ mamũndũ tũigire kuma ũkĩambĩrĩria ma twahunjia ũhoro ũyũ twagũtarĩria tũkũrehera nginya CEO mwenyewe wa Konza agũtarĩria ndeto icio ciothe ũhorerete oro ũguo
na riu ne kuga turauga turorete kuga Uhoro na njira nguhi riu uri ngari utambia watu nini. It is so painful tondu ino ni imwe ya project iria we would highly recommend kuri mundu wendete kindu kingimuhe mbeca cia na ihenya. Yes. Na ni diwe exactly mundu wi hau uthimeire arendaga tumwire atia. Na I don't know. Ona ni urajike iho ni atiri. Kwina andu ingira expectire muno makoro mari mbere mundu kuona bro tigirire tuinye irano. Tondu ngi mundu thithe na kala bari kanene no hadia amya nikibuga kwa mundu atikana mundu kugatire cindago goro ni bia cigana. Goro ni bia cigana. No na kuigwa tu haria ire. Yes. Uhoro wa bei ukaboka iga kando. In fact tongeka mathabu ma haria ire na bei ire turendia na uria kurendio thiini city. Yes. Ono ndimeraga ni ndanageria guthii konza thiini. Ngeciria rĩrĩ agora ndara muoneke njethere andũ aya haha nja wa mũrango-inĩ. Yes. Rĩu rĩ nĩ kaba gũkwĩra ma twĩ thabarĩ ĩrĩa ĩtagwo 11th hour na tondũ 11th hour kũrĩ andũ maugaga atĩ no mũhaka Ngai oke. Ĩni makiuga reke roho ambĩarie nĩ oke rĩu ihenya-inĩ ngenda kũhutia karurigi niko kauri turorete karurigi-inĩ kau turorete karurigi-inĩ na tondũ mũkristiano augaga 11th hour no mũhaka Ngai oke rĩu nĩ agĩũke thaa ici. Ĩno nĩ wehe mũndũ ũngĩka this minute na agĩe brought by the way. He mũndũ ũngĩingĩra this minute na agĩe brought. Na tondu hihi mama ni ndingĩenda atĩ ũtuĩke atĩ nĩ wahĩtũkĩrwo nĩ project ĩno we mũigithia serious ĩtondũ he andũ ũmenyaga mũndũ ũcio no matua tarĩ aramĩka nĩ mathaa maramũikarĩra nĩ kũrĩ andũ makorwo me busy nginya ndagĩka ya kũdecide ũndũ uga na nĩ ngahũrĩra barothi rũciũ gaũthe Mr. Maina rũciũ na he nyamũ ĩrendio nĩ ya barothi na ndirĩ ndĩrahota kũmĩikarĩra thĩ wega. Yuna mundu ngira njariithie ngithi kumutari ajira atiriri ona tigo ndiroke ndaria ndira broti imwe rugano rungirwo wothe ndiruwe tomba ndirie na inywe ni ndurete muthikiririe ndauga haiya koguo turago tuthikagiriria koguo ni maiguaga no gutua matua ri no ringira wako he haritu ha gutua matua riu tukwenda twaririe mundu ucio itondo riri turambiriirie countdown ya twendi matekumenya tuthia merire hindi yo tweraga andu moke inbox na andu ingi muno magioka inbox maraturugie turathie countdown ya 10. Yes. Hindi nigucime kurika hindi turi andu moke inbox mundu uraigwa piu ni arabatara kundu guku actually no no metriri no no yo muthi ucio muthi ri tareke mahe kaundu ona maigwe wega hangikorwo he mundu uraigwite piu ena wendi wa project iyo ri na nyurete rira kuhura barothi thimu kana kuhurira thimu ri kuma muthi hura thimu ri. Yes. Hura thimu kuma muthi ona ko mundu nginya wina mbia no kuigwa te thimu no ya kuhurira kama kana barothi kai barothi kwa thimu yako ni kunjira atia kana ndahora menya nyekuoya no na ndeke no ngirwo hura ntuye mutongoria wa bururi niwe no wathi kuhura ukarenga o wathi kuhura ukaine na guoko ona no umetie hari ukunerwa uture na uga no nguhura ona rege andu ona ngikorwo no ngikorwo nginya na no ndugeta kuhura tikana ndanahura ko ngarenga ni kumaka uno kwa he mundu kuroraga kwa hi barothi no wendi yakoma mwe no wendi yakwa sitore tukuoya ithu tuli ndungata cianyu ndungata cianyu gutiri ndungura ni mutwe gukuoya that is it muno gya tukuoya. Yes. Riu wewe hau buroti ici turendia milioni 2 cash urihe na meri 3 no ngitwira kuriha na meri 3 na wiki 2 tutingirwa aca tutingirwa to ni tuwi mutumire wa mbeca is a factor kuri ingianyu na ringi muthia uguo mugeka uria koguo no wega kwiyaria we nawe we hau ani wenda kugura na installment ni 2.1 million deposit ni ciringi 300,000 kwa muhiano thaa ici no ukorwo wina deposit ya 200,000 no he mbeca wetereire kiumia giukite kana in 1 or 2 weeks time tutingiaga gukuigira
kindu kiria turoiga ni ati nona mundu ena ngiri magana meri angihura thimu ucio ni mundu wina wendo ningi nona mundu arahura akeyaria ucio ni mundu wina wendo koguo ni tuguthikagiriria kindu kiria tugaga ni ati no nginya utume at least ona 3/4 ya deposit nigetha wapie thiini wa system tondu 3/4 ya deposit ri wina ngiri makindu magana meri uguo kana 250 tutingigugire wiki thiini wa system twetereirie icio ingi hihi the next week ni gukorwo gituma no wega tukwire atiriri wi hau na nduri sure kana uhote kurikia buroti ino wi hau na ni urarigwo atiriri baruthi ndoya ri ni ngahota kurikia nduke inbox twaranirie ino he maundu mwaranagiria na mundu akona kumbe karari kaundu gahuthu na no guthiaga atia riu he mundu ngi turaragia nake kanja baruthi riu ri ingituma mweri wa mbere mweri wa keri njage ndiramwira atiriri nona mieri 6 igithira bata ni ukorwo rikitie yes ito no utuma mweri ungi ukorwo ndukuona mweri ucio ungi utume double kana triple bata ni by 6 months ukorwo rikitie undu ndu wi ona ni ugwikorwo no kirikia na mieri na bale faruthi nyoka ndi mera tiriri nona kuria konza thiini konza sati kuria thiini yes kiria kiratamatia andu othe marafundi kugura kuria ni tondu thikari irenda serious investors tauni ndathie kuma ndie serious moni ndie serious tondu moni no ngure njige hau athi jitagire ciambatie beini rangacoka kwendi no gutiguo marenda marenda wona wagura ri u develop yes tiki wa kura thiini ndugi ne tondu gana ku ne otinangie ucio niguo thina na kiria kinini ungigura wi kuria thiini ni ika yes no me ngugura na ike mucoka nje tutinangie twendie riu na kurenda ni ri ona ku no turenda andu serious investors yes tutikwenda ningete tu add value ya thi tukwenda ithi na status ya value ya kuria sethiini ura kuhana yes koguo ri ni na ndeci nona nginya broti itigarite ona je nu ko sikubitha withio bei nu ko sikabatirio bei yes icio ndio withia kwabatia riu tondu oria supply rathi cokete na thi ri kana already madi rathi abate na iguru ri tukabatiria bei no tutigana maundu macio mothe tondu ndo ya tungihuthira principle ya marketing no tungiciendia goro tugacia effect na ni twaregia milioni 2 tutigite cigana na no twendia milioni 4 mundu biko na niko ndaguriteria cia bageci jeru iria cia milioni 2 that's true no tondu tndakugerania andu aya mari othe muri na munene ri niko turoga ona kuhana gukuhana bei tutigucenjia bei bado no milioni 2 ona wagura cash na installment 2.1 yes koguo nĩ wega tũkwĩre atĩ twĩ kahinda kau getagwo 11th hour na 11th hour ona ũgĩgĩetagĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mamĩmicaga ũgakora baruthi ndĩna mbeca ndũkanjia mburoti nĩ thiru kana baruthi nyenderie mwe we nyenderie mwe yaku nengera yaku ũmenyona Kenya rĩu gũgĩtuĩka nĩ kũrĩ huduma namba rĩngĩ na ndende ni muri thate andu muri tu na thate ndiro ringi korwo ina niguo andu mahota kuhoya rutha ya cereirwo riu ndi gwithia haria mbere that is it koguo ri ni reke nguthaithe tu this is itagwo the last boarding call and alikana ndoma haya mundu kuhurira last boarding he mundu ko thori nake before nyingirite haha he ngwaritie nake rucini na ni undu uri urangenia na andu aya wa maririe ni maraguthikiriria na magakuigua na mageka uguo ni makonda tucio tuciui wakora mundu ni atuire athikagiriria haha no ni agite mundu ukumuhurira no ukona ndimuhurire ndoima haha ndimutaririe wega ati no kwenda eke kwire ndianotirie atiriri tau tocio tukwe tungiteria ona he mundu ingire atirira gukuhurira by the way exactly kwa tungitiriria kumuhurira na ndamuhurira ndona ai kumbe ituru he andu ona biu ni aradisa project ino koguo ni taburi ona ini shoti ona mundu naye gukuhurira areke kiugo hai uza jira tu hai nitakupigia abe miro rio ngai ule faruthi urahura ino he mundu huragira ukaigua akenete makai kongihurira mani hi nginya namba kuhumuka nginya ndo kamu rajiro nginya ndo kaideu ura makatonda akikuhurira thimu neto ni muthakaga reke ngwire andu angi makena mahurirwo ati ni ndikuga ni gucokia ona ndikuga no we thimu yakwa ndikugeria kugeragia uguo kibahati bethe mundu ngira kuhurira faruthi ri mwandikire hai yes tabaka ngukuhurira ngutaririe wega
Yeye kone ngerie kwendaga akwandikira hi. Athiete no kumuhuria ndimugeithie. No kumugeithia. Niĩ ndauga atiriri. Nĩona nginya mũndũ ona iko nduragura ri na no wende mapu ri. Ndujitie. Exactly. Ni tawe kuibe information. Niĩ no gutaririe gwikirie nginya map, gwikirie nginya title wenda wone. Ona ko ndukugura ri. We information ni ukorwo wina. That is it. Matua mangĩ nĩ mabatara Ngai. Eni. Matua mangĩ nĩ mabatara Ngai. Na mũndũ nĩ itua rĩa mbere. Itua rĩa mbere rĩa Ngai. Ũrĩa weciria gwĩka ĩkaguo. Ndigĩrora gatomere atĩrĩrĩ. Ĩno nĩ mariranire kambuni ya mbere kuona mũgũnda ũnyitanĩte na Konza City. Ndionete kambuni ĩngĩ. Na ndiĩ kana nĩ nguona ĩngĩ. Ica ikuhĩ. Tondũ arĩa ene mĩgũnda ĩyo. Ndiũ no ngĩendia. That is it. Koguo ino ya kuhetuka ono gokomio ni after 2 months or 3 months ukore niguo twendagia ndugakona choice tiga kumemisi uguo ni noguo niguo kuri ithu tumuheaga ndeto ithu twingira undi ni ithu twira kurathi na mbere guku na tumwiraga matheri. That is it. Niguo no gigoka thutha mutheri ukore atirigire to kuheaga tisia mari ukanjuria kiurika na urie baru. That is it. Ugoka kore ndeni to kwiraga ehutithia rugiri rwa Konza ukore kilomita 2 ri ugoka ujire maithe no wahenirie baru wanjirie uhoro tari wa ma. Niguo aikoro hiu no wende twaranirie na ni kwa sange na gatwaranirie nao tondu nigua mundu ekuri bũrũri rĩenda kũgũra mũgũnda kunaĩ angaki no yakundionie mũrendia endeni ta ndarĩrie project iyo ina impact ĩrĩkũ harĩ niĩ ĩrandeithia atĩa wakora mũndũ na tũtũthira tũkĩaria ũhoro wa tũ video na ndiĩ kana na producer ndirikio mũndũ ũyũ atũthakĩra video na ĩmwe tũtanoimĩra thingĩ ka video ĩngĩ tũthakĩra wĩ tũtanoimĩra ino wega moniga video hau tũgĩtiga gũkorwo twĩ plain tondu hoto turaria uhoro wa kindu na andu mathiramenya niki turaria uhoro wakio kana he mundu mugeni utaramenya niki turariria uhoro wakio tukiria uhoro wa Konza ri at least ageka ati mundu gwetwo ni Morasi riuma mama riuma ni akuhetuka eno riuma ugu gucoka guthia tiama amuyo joy Rainback yodit tabaka ndureka wega na nigukuhuria andu ima haha Yodit. Nigukuhuria andu ima haha. I will call you. Tondu ndamenya ni atia kurathie. Mwena nina. Hayai. Ni haha muhetuka ni nguigua ruo. Ruo. Deposit ni 300 by the way. Icio ingikahora 1.7 kana 1.8 kulingana na kana wewe installment kana wewe cash. Yes. Eure ni gwenda woe thimu ici 0798 008 008 kana 0720 203 721 no gra TV ni yakwa na screen yaku ni ukuona Konza City. Iyo ni Konza City uronio. Ile ni proposed. Riu maana maundu mekuria maundu ground. Yes. Okay, good. Na ici ti barabara ciakitwo uguo na kubahatisha. Ici ni barabara irate mai na mai macio he mari haria maraingira. He haria mai macio maraingira gutingi flood makaingira magakira. Riu ndigenda mundu akoiga ati tutiamwirire ungirora wega screen yaku ni ukuona ucio ni bururi muthakama tamaka turakureheo haha nja wa kundu guku jaka ugoro na kuhana wega traffic lights do maundu mothe mekiritwo kuringana na standards cia kundu guku na so far Kaist University yakitwo gwakwo Open University ndireka kuhingurwo na mundu gwitwo CEO aikwitia agituo chancellor but no mari chancellor akoragwo ari president riu agirwo magatuika vice chancellor. Yes. No riu aratwikire chancellor na mundu agikirwo hau ti mundu muhuthu uguo riu ni itura ritu na njira nguhi kuno gwitu ithu gukuronio nikuo neighbor aneo neighbor itu no agitwo riri ni rucio wa maitho wa weru ni member wa Eden nijo ni mu member by the way ni mu member kwanza original atura haka yore guci ndige githeri haria sapa sapa haya
kayore ai ndio toka tata kachai kwa turaga jorogia tiriri ndakacha no nyona ga 50 ngimuria ko uroiwe ga 50 no mumemba mwega by the way ndare kuna tiga wana thutha uyu that's good good thank you muno makiri alizo wa maitha kundu guku uronio ri niyo manimba itu wika hau kwira ogwo niyo majirani niyo andu itu niyo itu ni tura ni short niyo maekerithitie rugiri mbere itu no ni marieheria ni turenda to marikia guthondeka thini matweheria rugiru ni turenda kuona thini na kuhana we yes riu mawega ma maingi me guku thini ri ithuĩ twĩ haha ri tũrigainie no nĩ twakorwo twĩ beneficiary no imagine ati ũgĩthiĩ ati wakinya Nairobi ri ati ũraingĩra gate ki ndakwĩra ati Nairobi nĩ rĩ gate gate ya kũingĩra Nairobi ri nĩ either wĩingĩre through Thika Road wĩingĩre through Waiyaki wĩingĩre na Mombasa Road kana Johor Road icio nĩcio entrance ya kũingĩra Nairobi town koguo na kuria konza ri uhoro wa rugiri tigana naguo turagweta rugiri tondu riri for them being no nginya ukora security that's true lakini baadaye tondu na baba na gaita Eden no ko yo ni entrance imwe ya kuingira city sure jere we hau Eden no ko ni jere imwe ni entrance imwe ya kuingira city riu tuone ta haria eta Nyayo House tuone ta haria Nyayo House tuone neta haria Nyayo House haria Nyayo House yes imagine wakita Nyayo House Eden okaigwa wega muno haya andu amwathani you are forgetting Farodhi and Maryland fraternity to vote for Maryland okay henya muri onete ujikirie by the way ni uravotire tombereria hau kwa tombereria hau ndira votire okay by the way ri Kenya ni ra mitambo ni ndora wa thuthi mundu ta votite yes nyamu ndira muvotire ndira mutumire ri ni matumire already guti mutai nayo guti mundu tari nayo wow iretwo Polytrack Africa hena survey irekwo ya top real estate awards ya 2024 nomination link riu no amia ndira matumire nigetha riri ayiko wanakenio ni wira witu ri tuvotire tuko tukigira kihitahitano-ini na ario nire indu ingĩ matuvotire na matuvotire makandumira makanyini twatuma thank you so much ithu turehoka Ngai tondu kambuni cia wendia wa real estate thĩinĩ wa Kenya tũrĩ ingĩ mũno no mũngĩra tũkorwo twĩ harĩa mbere ũhotani ũndũ ũgĩkwo wĩ wakwa that's true tondu inyuĩ nĩ inyuĩ nĩ kambuni ĩno koguo tukiwin you are the winners yes kire twaheo ngerenwa nĩ yanyu ona ile twina cio ri ciothe tuga nĩ inyuĩ ni na mara tũrĩ inyuĩ ri kura ile tũrĩ inyuĩ kana tũtige tũma tũhotane no inyuĩ nĩ nyũmũ tũkorwo twĩ haha very true koguo I got to vote na wina that link please vote nigetha tume tukwakwĩrĩria harĩa mbere yes wow that's okay koguo ni moraza roli I voted how many times are we supposed to vote ndiyo ni maita maigana no ni ndavotire oni ndagatia kuvotire akere ndo na yetikira okay koguo ngwicigaga mundu no avotire ingi we shall find out na nije tukuhe details icio no we utavotite ngira ho ambeikia kura yaku wahinya ringira kwira atiriri which real estate firm or company do you prefer the most in Kenya nominate your most preferred brand waikira hau uguo ri ngakwira give a reason for your answer above uhene gitumi niki nitaheanire ndarigana ndaheanire good nili vote and commented highly of you guys surely you changed our lives diasporans wow thank you so much just go ni ugirire muno he hindi wa ndoraga nika bahogwira ma Joyce ni angetagia okay ni angetagia we muno just go riu ndimenya kana ni neema yathire okay hado mwora ni uguo ni ngota ucoke ndugire yake ambiriria kuma ndio kire Kenya angimutumanira ukiri na redia kunyoro anyita uki na yo kama ndio kima dad by the way akire kwa uki wale hapo ai na mihango na ihenya ni thole riu na tobe nikitu ba mukoni ihenya ni ugu ndiga goni muri nyakinya mari dad
Ona ndathi rusu. Mage ihenya makinya Mariradi. Riu nie ndionagwo. We na nduonagwo. Na nie ndatumia mamenya Mariradi. No Ndakũria ndigaga taito icio. Ona ndaca ndithiaga. Nĩguo tũkĩrũhetũkagĩrwo. Aca no magĩoka manjĩraga atĩrĩrĩ. Twaria kanjĩra atĩrĩrĩ. Bado tũrĩ hayuko. Mecige ofisi yaku nĩ Mariradi. Ngamĩra ofisi ya borithi korwo kũu. Atĩ nimekuwa na so many projects. Niĩ ndiaria ũhoro wa projects. James Ngugi. Kũng'etia niĩ kũhũrĩra kaĩharo kanene project. Wewe unaona nini mahũthagĩra makambia mũndũ wa Ngai tũkorwo kunya ũrĩa ũikarĩte mbura ĩno nĩ ĩraurire mũno ĩ tũkũtulia matũkũragĩra Tari project ĩragiria ũhũrĩre na kĩdii James Ngugi ena bodi ya Atlanta di Atlanta Eden ndigwĩciria bada kũmũigĩra moko rĩu Joyce umutajize tukita ndiri kuri ende ni serious riri no nawe nguri atiriri aikoro Joyce ni murata waku ri wanamuhura thimu kamwe horo ende Joyce ndauga go mitabu ine kuiguaga aikoro murata waku wanamuhura thimu kamwe horo ende andeire ngo ni murata tũre kwaria last year batwanu ri tenire ni mwatenire inyue nitiregaine atare mangetanagia Niki bamũgaroiga ni murasa kona 2 years anniversary anataka feed us to visit to children home urauga atia no ngamba kumuria atiriri wa mwiwe mwenyewe wewe urauga atia we mwenyewe wewe urauga atia wa mwiwe to ni murasa urikatwe nake guku Kenya na wewe na kuwe urauga atia ucio no uremi to ni angihurire thimu Iu aratuma wa muyu. Kana hivi nĩ amenyire atĩrĩrĩ ũgĩra ũkinyĩra barothi ũgĩra gwĩ secretary yenu. SG no korera gũthũkia protocol. Ni mũraci wana ũndũmĩre SG. Hihi na wĩ Kenya. Haha ona tigwo gwa kũgwa tu ni second anniversary yake. Aikara Kenya. Ya kũigĩra tukagwo negotiation. Guo nĩ kuma rĩ okire Kenya. To guo nĩ wagĩukire. Nyari twana ni morasi ni ari kana kamwe okay ni ari kana kamwe ngeciriria no ri ni jenjaja ni ndioka jenjaja turani na kateriri riu ni sister ucio ni officially my sister na ni officially the brother yake riu aya riu tutokire brother and a sister na he brother ngoja ni family ya jenjaja twaria nake muno ri nitatugatĩria theri nowe riu ana andu mathie umwe wao haria Roiro haha kwĩ Gĩthũrai ndiũ kana tuogwo pastor riu ningĩ nĩ ndĩratirwo ningĩ hena ũngĩ ũratuĩka reverend kũguo family-inĩ yao nowe riga we riu wakiuga wĩ brother Ira wako oiga wĩ brother yake no niĩ kĩ utarĩ ũroneka dalili cia kĩrĩa ndũraciona handũ nĩ thia ikuonekana igacoka ndimenya ũrĩa gũthiaga hatirĩ thĩna rĩu rĩ nĩ akĩgeithĩke jenjaja rĩu rĩ tũtanamũtiga rĩ mundu utarĩ na mabu nĩ etie tondũ we have now announced officially nĩ kugĩra tũroigĩra ũhoro Eden Estate Konza tondũ twĩ below 10 project ĩrĩa na broti 59 no rĩu twĩ below 10 koguo gĩkĩ nĩ kipindi cha lala salama so aikũrũ nĩ ũrarĩ interested na Eden Estate Konza na wĩna itũmi ciaku kĩũmbe hũra thimũ wena itũmi ciaku kĩũmbe gĩtũmi kĩrĩa ũgĩkorwo nakĩo ta kĩa mbere nĩ barothi rĩu manindie ndarĩkia kũrĩha Atlanta rĩu ona amenyaga kĩ hũrĩra just call me barothi ũndie ndarĩkia kũrĩha Bethlehem City yanga kĩ hũrĩra thaa ici tũima rĩera-inĩ just call me twaranĩrie
tamagahota gukwa ni kaundu kahuthu ingire ended you never know to below 10 andu a Ngai mundu igithitie gigacoka kwa broti yake ne yathie makauga atia ma we wigithitie for example ni ndoka gukwihoya for example GM ni emenya another example QE tondu mama gutire kindu kiruo ta wigithitie gikaneano ugacoka ngianeano thauka miaka ire ko broti ciroma milioni 10 tondu no miaka ire githira kwa ndu meko makwa ciroma milioni 10 that is it ukaugaga nawe ma na na uraiguaga no urathikagira ma ni ndina ici ithato atwarire ona ni ndikena na ni ndina punch itha na tufuatanite uguo uguo no agithio ni Lucy Nyambura ona kwa ndo gakinya urie kana hihi no ukinyenderie ona ni ande atuiganane nau koguo anengere kimutu tugona inyenya yes ina bena kuhoya ndagithio no Lucy Nyambura NK roga tuned for my first time Lucy karibu sana Lucy Nyambura ata Lucy Nyambura NK aroga tuned for my first time ucio numeba mweru ucio no ucio ona kone akwandikire message akwandikire hairi ungimwe ga officially ucoke mutaririe haria turiri twiha tondu nona uyu no ko atumwo ni Ngai ukire ndeka mucio ni tharaga wende ni Lucy Nyambura tani text ujire hi WhatsApp thini wa namba eno ya 0798 008 008 na mutigira tu Lucy Nyambura inyuothe ota kwa mundu ni mimi Lucy Nyambura wana rika hairi wenye nataka kuongea na farudu andike hai wana Lucy Nyambura ni kwandika ni agono na kwaria nanie njira hi na Lucy Nyambura just say hi nina yuki kenda kwaria nanie ri ore kujia ni no gugwika mo text kiugo map kuri 0720 203 721 onokoro nduragura etia mafu nie ndera gutumira mundu wothe ukumie mundu ni etagia na witekio ona nginya Monica no gumutumira mapu muthi no gumutumira that's good no gukwa ndumutumira mapu acothererie tu okuona tu peke yake tu uyonere tu na gutumira map na gucoke gutumire video clip ire ya siwa kiaria indo cigana ithato igire tu no cio gutumira Eliza Hams aroigira haha hai ndananyita nikio ndona thukuru tu kuhana Euri tukurikiria hau yes no ni wega tuge ati tuko katika kipindi cha lala salama na koguo Eden Estate kwanza no ikuhetuke ta mwaku wa nyeki ndeko yothe anytime from now anytime from now ntaro itura riria riri ni ndigera kuruta guku hetuke mundu witu kaba wi bange Grace Kelly uka inbox ojire hi rega hi adumira please namba hiyo 0798 008 008 jira hi just say hi kijokeria mundu ha kiuria oro leo na mundu wina kiurio giothe inbox citu na thimu we are readily available fatane thio kiugaga they are below 10 ugikoma ugiukira rucine they are below 10 riu ihoya riaku ire Ngai woi matigitie ni waiku riu haha ni kahinda ko gwatinde save na beo yakwa uke inbox twaranirie uguo niguo kuri yes tukurikiria hau God bless you so much ni gututhikiriria thank you ni undu wa gutuikaria gukoro hamwe na ithuĩ na Ngai to mũrathime mũno ni undu wa gutwitikia kuigithia na ithuĩ
ona gutwenda oro uguo tuhu na mutia toy no mugitwenda. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye. Bye bye. nĩ rita rĩa mbere bũrũri-inĩ wa Kenya kambuni ya mbere ya mĩgũnda kuonekana ĩkĩendia mũgũnda ũhutĩtie the Africa Silicon Savannah nĩyo Konza International Techno City. Maliland Realtors Limited aya nĩo marakũrehera Eden Estate Konza ĩrĩa ĩhutĩtie rũthingo rwa Konza City 50 by 100 no ciringi mirioni 2 cash urihe na mieri 3 nayo installment ni 2.1 million urihe na mieri 6 deposit ni ciringi 300,000 ukawigithie tuthondeke mbeca nyingi hamwe nacio taito cie metha iguru aria na baruthi kugerera 0798008008 kana Mr. Maina kugerera 0720203721. Maliland Realtors Limited, Taito Noginya. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biashara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.